Mbaratha thengio ndo kona ithero cinero na muno makiria thengio ni undu wa SMS iyo ratwikiria na baini ya 20014 boro matigari tugeithanirie kuria mwena wa Nyeri githinji ugutugeithaniria kuria kwanyu kwanyu ni njui ni uwi ni kugithinji sawa twina heshimiwa ni marigite gukinya umuthi ndiraigwa kwambiriria na mheshimiwa Mutonya utugeithie utwire kwanyu guikaire atia. Thengio muno Gatonye njitagwo Mutonya wa Njenga kuria gwitu itura ria Nderi City of Angels ni kwega na andu me thayo ndatumwo na ngeithi nyingi muno kuma itura riu ndacio ni mathikagiriria Mbaratha muno kuma jeshi ya nduthi matatu ciothe cia Likana Route 131 na mikawa yothe ku ni njui andu othe me thiini wa Mbaratha so nyambe nginyie ngeithi cia mundu itagwo Kigathi Savia ni njira ngukinyiria ngeithi icio Mbaratha ya haria kuria Gesha haria hatoma na hajire ndetumwo ngeithi icio ni mundu gwitwo Ng'ang'a wa Mjomba mundu gwitwo Jojo wa Werwe kuria mwena wa Kikuyu. Wiki yakwa ni akorwo njega maundu maingi muno marariririo titekeria hutiriria kaundu kamwe ndakorwo ngiona wiki iyo gukorwo ati abunge ni marabanga kuongerera ihinda riria magirirwo ni gukorwo magika delimitation of boundaries kurikana kwa kahinda aka tutiri na ruhonge rwa IEBC ruria ruhetwo wira ucio na ria muico gwekirwo maundu ma delimitation of boundaries ni mwaka wa 2012 mweri-ini wa March watho ukoragwo ugite ati no tuhote gukorwo tugicenjia mihaka kuma kahinda ka miaka 8 nginya miaka 12 ati turega wikari March 2012 koguo twimwaka-ini waki twi mwaka wa 12 ri turagirirwo ni gukorwo twikite delimitation. So what happens twaga gwika uguo nikio ri kuracoka ru ni bunge mathi magerie gucenjia watho ma seek for extension tondu wa gukorwo nginya thaa ici tutire na IEBC ri yagirwo ni gukorwo igika uguo already ni tucereirwo twagirwo ni gukorwo turikitio horo by March mwaka uyu na koguo ni marageria gu seek extension ginyari ginya gwizia ni next year tondu ririkane o watho-ini ucio ni haugite he andu haugite ati ni mwagirwo ni gwika maundu maya mutingihota kumeka mieri 12 before general election koguo ni kuga between January ni ginya kindu around June ni magirwo ni gukorwo marikitie maundu macio hena hakikisho ri kuona hindi yo mareta extension ni makwa maruta wira ucio in fact hatire tondu kahinda karia gothe tugikoretwo twi hau matire makorwo magika maundu macio no ndirikane maundu ma boundaries ni maundu makome very emotive ni maundu nginya kuria matura-ini marehaga urugari muingi muno hena design ho yakwa guthondeka IEBC o uguo tu nigetha ndigathondekwo for some reason. It could be a possibility ate kaundu gaka kadile to deliberately nginya haria tukikoretwo tukinyite tondu hatire na gitumia gukorwo tutararikitie maundu macio ma mihaka watho ucio ti hindi wathondekwo no kuririkana twarikia nginya deadline na twakiria tutari turaririria maundu-ini macio kwina andu matarenda constituencies korwo cikihutio kana gukorwo gugikwo merger ya constituency imwe kana proposal constituency maritwa mangi meru tondu watho koragwo kiuga ati ndwagirirwo kahinda-ini gaka gukiria namba ino ya 290 kirio gika ni gucenjania mihaka ugerie ku balance nigetha namba ya aikia kura kana ya aikari thiini wa constituency imwe citigakorwo citiganite na constituency ino ingi kiria mangikorwo hihi mangihota gucenjia na kiria mahetwo rutha ni watho ruhonge rwa IEBC ni ati no mahote gucenjia namba ya ward umuthi uyu tukorwo na ward 1450 na koguo no uhote kuongerera o inyingi otori ungihota nigetha uhote gukorwo ugitigirira ati matura macio mothe makorwo magiathwo uria kwagirire ketugeithio ni wakiri ino gwete kandu gaka mihaka Raila Odinga ndaigo akiuga maundu ma mihaka ma IEBC makihanyukio riu anga ni atigania na ndeto eno thengi muno bana Gatonye nyambe ngeithia muthikiriria wothe kuria aratuthikiriria kahinda-ini gaka ga kiroko tukenete muno ni gukorwo turi guku nyambe ngeithia andu mwena uria wa kuria gwitu mwena wa Thaya acio ni itamba gukorwo ndiganirwo nio haswa kuria gicagi-ini gitu kia mwena wa Munyange na juga ntukenete muno guku ni kwega kwina very good weather uhoro-ini ucio wa wigi uhoro wa mihaka of course atago Mutonya roiga tukita kahinda karia kagirwo ni gukorwo tugika boundary reviews cikagwo after some time katiba yugite ciiko after certain time gugekwo guka review boundaries kuringana na population ya andu aginya ni igwite ni kuri constituency iria cimwe ciagirwo ni gukorwo cikinyitithanio na iria ingi nigetha ona tayo ito yothe ekoragwo rimwe iria yagirwo ni gukorwo kininwo
nenge cinyitithanio nĩ ũndũ wa gũkorwo citina mũiganĩre wa andũ no icio yothe ya ũgarũri wa boundaries na maũndũ maingĩ mũno ma IEBC nĩ mathiĩte maigĩtwo kando nginya ona appointment ya commissioners tondũ rĩrĩ nĩgwĩcia nĩ harenda hakinya handũ harĩa tũrĩkorwo atĩrĩrĩ harĩa mũico-inĩ wa gĩthurano gĩgĩkuhĩrĩria rĩ twĩna pressure ĩkoragwo ho hingo ciothe gĩthurano gĩgĩũka nĩ harĩ ka pressure gakoragwo ho ka pressure kangĩehereirio mbere ta mĩaka tena mbere no rĩu rĩrĩa tũtigĩrĩtie mĩeri 8 hau gĩthurano hagakorwo ka pressure gekagĩrwo ho nĩgetha maũndũ manĩnjwo narua nĩgetha mahote kũbangĩkĩra hau ũguo tondũ tarĩu ona ndireciria kũrĩ andũ aingĩ mũno mara-register as voters tondũ kuma rĩrĩa gwatuĩkire Gen Zs nĩ mambĩrĩria gũtuĩka nĩ marĩ na ũhoro nĩ marĩ na interest mũno na siasa cia Kenya nĩ gwatuĩkire no mũhaka makĩmanĩnjwo nĩigana magetĩkirio nĩigana matagetĩkirio makona ibandĩ manime makorwo nginya marĩ registered koguo icio ya IEBC na icio ya boundaries nĩ kaũndũ very emotive nĩ kaũndũ serious na ũguo rauga Mheshimiwa Raila nĩ akaragĩrĩria for a long time rĩu nĩ akirire tondũ nĩ ahana ta ehereire maũndũ marĩa magĩko makĩhutia thĩinĩ ndakĩrĩ mũno obu-inĩ ndakĩrĩ gĩtoero-inĩ gĩtoero-inĩ na ningĩ gĩtĩ kĩrĩa arenda mũno rĩ nĩ gĩtĩ kĩrikwayaga atĩrĩrĩ ndũkarie mũno maũndũ ma kwanyu ũngĩkorwo kĩarĩrĩria mũno maũndũ ma Kenya na nĩenda gĩtĩ gĩkĩ kĩa East African kĩa AU sorry nĩ ũroragwo na mũrorere ũngĩgatuĩka we ikara mũciĩ no rĩ ona nĩ akĩgwa agĩũkĩaria andũ matienda kũigua international companies yes na ningĩ kũrĩ harĩa ngima yumaga mũndũ ndũikagia ũguo no mũhaka ũmenyerere harĩa ũhoro ũyũ wothe ũrakorwo ũkĩruta mũtu maũndũ maya ma IEBC ndũkuona hihi nĩ maũndũ maramanĩnjwo hena ritho rĩa 2027 still but that is what I was ngugaga atĩrĩrĩ everything about IEBC you see IEBC nĩyo ĩtwĩraga nĩyo ĩkoragwo na server ũngĩririkana server ĩrĩa tũratuga tũhingũraga rĩ ndĩkoragwo gũkũ nja ĩkoragwo na it is IEBC koguo IEBC no mũhaka ĩmanĩnjwo kuma kĩambĩrĩria na ũngĩrora hingo ciothe tũgĩka petitions cia elections kwanza presidential twambagĩrĩria na gũ-complain ũrĩa IEBC ĩrĩa ĩrekithirie gĩthurano kĩu yabomirwo koguo ici ya kũboma IEBC issue ya mĩhaka issue ya registration ya voters mau mothe makoragwo marĩ maũndũ marĩa makoragwo atĩ no mũhaka mũndũ ũrenda gĩtĩ gĩkĩ kĩnene rĩ no mũhaka mabange wega kuma kĩambĩrĩria na kũmabanga wega gũkoragwo atĩrĩrĩ ndũkabange tene ũndũ tũkwambĩrĩria kuona loopholes icio ndũka-appoint commissioners tene ũndũ megũkorwo makĩmenya atĩ ũrĩa gũthiaga harĩa mũico-inĩ wa ũhoro harĩa mĩeri ĩna hau rĩ o nĩho ma-appointagĩrwo nĩho registration ya voter ĩhingũragĩrwo narua nĩgetha hakakona ndindĩkano ĩkoragwo ho nĩ bũrũri ũcabagithaga politically na confusion katonye bũrũri ũyũ witũ ũngĩgĩa na order njega mũno gũtuĩke atĩ gũkũ andũ nĩ mareka maũndũ ũrĩa kwagĩrĩire rĩ nĩ bũrũri ndũngĩathĩka wega hendaga harĩa mũico-inĩ mĩeri atigĩtie wiki igĩrĩ nĩrĩo harateng'ateng'erwo hau ũguo nĩgetha siasa ĩhote kũbangĩkĩka wega mũno yes gĩtũthiĩ kwĩ Mheshimiwa maitho ma bũrũri Mheshimiwa actually ndĩraiguire nginya njama ĩrĩa ĩho nĩ ibandĩ iraheanwo kũrĩ Gen Z of course gũtirĩ mũndũ mũgima ũrĩa gĩbandĩ nĩ andũ aya nyinyi atĩ aingĩ nĩ metereire ibandĩ mwaka nĩgetha gũkorwo na kĩ-backlog hihi idea nĩ othe makahihinyana harĩa tũgĩkinya gĩthurano-inĩ nĩgetha Gen Z aingĩ magakorwo mwĩragwo nĩ iraheanwo next week na gĩthurano nĩ kĩa wiki ĩno koguo rĩu mũrigagwo nĩatĩa mũgwĩka yes Mheshimiwa Ikonya kwerotea thank you gatonye na nĩ rũcinĩ rwega twambe tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo na gũtũhe mweke wa gũkinya gũkũ njuge Kiambu nĩ kwega na nĩ makũgeithĩtie mũno ũmũthĩ mũtumia wakwa nĩ akũgeithirie tagwo Karo na nĩ ũgeithirio nĩ mũndũ gwĩtwo ithe wa Mwai Richard Mwai wa Mbao harĩa opposite Kiambu Primary he mũndũ wa nyanĩrĩra mũno ngĩũka twĩ jamu-inĩ harĩa hegwĩtwo Mũthaiga tũkĩambata he ndereba ya matatũ ĩtagwo Matheri nĩ ndĩmũĩ na ima na ngari KAZ X mũico atĩrĩ no geithie Gatonye na Mbaratha rĩu Matheri ngeithi ciaku nĩ ciakinya ma yangu kũrĩa Mombatha gwĩtwo Kahenya Dan Contractor andũ acio na thoko ya Kangangi andũ acio maigue mageithĩkĩte mũno na Mbaratha nĩ yakinyĩrwo nĩ ngeithi cianyu na Gatonye nĩ wega
thiku ici tuoka studio mundu mugeria kiinjiro aitwira no yaguria mahinda maya na kaundu cokete kuri handu tutaramenya wega ore bara ya wega tukira list ya andu aria mekuinjira Aya, okay. Balato na light note. Okay. Juga atiriri, haigo Deputy President last week akiaria hingo raririe muthenya wa Monday atumiria kiugo kiari kiritu muno na kiamurehire thina muingi muno. Kiugo rwa kindu gitagwo the theatre of the absurd. Na bunge nĩ marehire bara nene muno. Makiuga nĩ marumo nĩ metwo tarĩ andũ agũrũkika handũ andũ mataramenya ũrĩa mareka. Patrick Agwĩre ũndũ ũmwe, at times mũndũ nĩ akiragwo ũguo wĩika ũkona ta bunge is surely the theatre of the absurd. Why do I say that? Bunge mũthenya wa ira nĩ megũtetia Aden Duale mũno. Maramwĩra Aden Duale thirikari nĩ ĩrekire ũru. Wa mbere ndĩrĩ yarĩha andũ arĩa maingatirwo rũĩ-inĩ rwa Mathare. Nĩ mũhĩtĩtie mũno. Reiga bunge nĩ thirikari nĩ hĩtĩtie mũno tondũ andũ nĩ maingatirwo na njĩra ya narua mũno. 48 hours. 48 hours. Bunge nĩ mwahĩtirie mũno tondũ gwekagwo momorwo kũu gwekagwo selectively kũrĩa arĩa mamomoragĩrwo na arĩa matamomoragĩrwo. Na mararehera Duale thĩna ũtahana thĩna. Ĩyo yarĩ charge ĩmwe ya Deputy President ya kũ-impeachwo. Actually, oiga wega muno MPs nĩo maroiga we Duale thirikari nĩ mwĩkĩte Nĩ mwĩkĩte ũru mũno. Mwaingatire andũ a mũteko marĩ. Yes. Mwaingatire oro ũguo gũtarĩ na ihinda. Na mũkĩka selective demolition. Haya mwamwagira. Wajita. Rĩu Duale atindĩkĩtwo MP acio actually all ũcio wa Mathare ũyũ ũrario ũguo avotire yes. Gachagua nĩ mũndũ mũru mũno. Kũng'athia Nĩ wa kũng'athia na kũmomorera andũ. Na kwaria ũhoro wa rũĩ nĩmekire ũru. The same parliament now. Na nĩ irona wa kũigĩra. Rĩu njĩre kana that is not the theatre of the absurd. I mean, for heaven's sake, ũnjĩre rĩu tukũrĩ tũrathiĩ atĩa. Tareke ngwĩre ũndũ ũngĩ wa bunge ũyũ. Bunge ĩyo nĩyo yetunyire hinya wa maũndũ maingĩ. Hingo ĩrĩa twagĩire na kĩndũ gĩgwĩtwo katiba ĩno njerũ, kĩndũ kĩmwe katiba ĩno yatũreheire wakiri nĩ gũkwĩrwo ũguo nĩ kĩndũ gĩtagwo checks and balances. Checks and balances nĩ kuga atĩa honge ici independent ikorwo nĩ irarorana nĩgetha maũndũ matigathiĩ makĩrũke. Hingo ĩno rĩu ũhoro wa Adani executive ĩka maũndũ mothe merikaĩ. Hingo ĩno rĩu kĩwanja kĩa ndege atĩ ona twamanengera kĩwanja kĩa ndege magakomba rũni nakĩo. Ũguo kana atĩ rũrĩa gakorwo ĩrĩ ithuĩ. Haha ũraigua atĩ Adani moya thitima marakomba rũni ndĩrĩ rũni marakomba collateral nĩ kĩ? What is the collateral? Nĩ kambuni ĩrĩkũ? Koguo na nĩ rĩu andũ aya we nĩ igua nĩ makorwo mekoragwo kũu thĩ meiguĩkĩte scandals kũndũ kũingĩ. Ũguo mangĩthiĩ ma default marũni mau kana makinyia mbeca ciao iria mararogota gũkũ matigane na rũni rũrĩa mambikĩte rũni rũrĩa nĩ mangĩtahwo. Tondũ waki tondũ bunge ĩrĩa yabatiĩ gũkorwo na wĩigĩrĩrĩki wa gũbuata maũndũ maku makĩambĩrĩria nĩ yaneanire hinya wayo. Element ĩrĩa ya katiba ya checks and balances nĩgetha kũgera andũ maraceka arĩa angĩ ĩkĩũra. Theke ngwĩre thĩna ũrĩa katiba nĩgetha ndarĩrie mũthikĩrĩria na njĩra nguhĩ ũrĩa katiba yendete gwĩka. Yendete rĩrĩ twakorwo na gĩkwa no gĩkorwo na executive president no kahiũ gakorwo na bunge. Tondũ nĩkuo budget ĩkaga atĩa ĩthomagĩrwo nĩkuo magagĩra mbeca ici gũthiĩ kũ kahiũ gakorwo na bunge. Ũguo nĩo mariugaga tũgũkinyia nginya haha. Athuri aya twatũgire bunge mathire makĩneana kahiũ na gĩkwa cina mũndũ ũmwe arengagenda akarengera ũrĩa ũkwenda na akarenga mũigana ũrĩa ũkwenda. Ũguo tũtikamenya gĩkwa gĩgĩthi ndarĩkia ngeithi. Haya, sawa. Mheshimiwa kama mora. Gatonye nĩ thengio nĩ ũndũ wa mweke ũyũ na nĩtũcokagia ngatho nĩ gũtũhe mweke mũthenya wa gatatũ tũke tũrunge marĩa marathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Amũkĩra ngeithi kuma Kĩnangobu mũthenya wa Thursday nĩ ndambatire kinya kũrĩa gũgwĩtwo Ndũnyũ Njerũ kwĩ mwanake surveyor wa kũrĩa Rũirũ wĩtagwo Gacomo kana Wambũgũ wathiaga gũtwara indo on a Thursday, that was on 10th tondũ nĩ 7th day. Koguo andũ a Rwambũgũ kwa haraka na Ndũnyũ Njerũ na Njabine makĩnjĩra njũke ngũgeithie mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo amũkĩra ngeithi kuma kũndũ kũu. Alex wa Jamii arakĩnjĩra ngũgeithie Maina wa Nguo kũrĩa Ndenderũ na mũndũ ũgwĩtwo Warĩa Mũkũrino Raf D kuma kũrĩa gũgwĩtwo Gatanga. Na njokerie mũndũ wĩtagwo Subua no wa wabici ya Mũrĩu kũrĩa Gatanga. Nĩ ndakwĩrĩte twarĩ na thĩna wa cioro thukuru ya primary ĩtagwo Gakurari nĩ maratũririkanire. Na mwanake mwĩta Subua nĩkĩ?
nä rä twa rä rä a oäkaine må no atanaingä ra kå u no rä u ndakorirwo nä athumbåraga andå nä arenda kura no rä u eho hau no ororaga maũndũ macio ma ũthii wa na mbere as far as CDF is concerned koguo wena wabici ya mũrĩu tũgakĩmacokeria ngatho njugi atĩ Gatonye ũhoro wĩgiĩ IEBC ta rĩu acio kuga nĩ mekuongerera ihinda rĩa kũmũrĩka mĩhaka nĩ ũndũ wa kĩeha mũno tondũ nĩo mena rũtha rwa gũteng'eria maũndũ megiĩ gũbomwo kwa IEBC na nĩo mena mweke ũcio wa kũrora maũndũ macio mothe koguo no ithuĩ mararĩithia kĩrĩio maũndũ maya mangĩ mothe ndaigua ũmũthĩ ngwanarais marĩa twerwo nĩ andũ aya nĩ ũndũ wa introduction njuge nĩ ndakena mũno nĩ kũigua atĩ Raila ndangĩaria maũndũ megiĩ bũrũri tondũ nĩ aragĩthiĩ kũrĩa kũretwo AU no mũthenya wa Sunday nĩ amakirie tondũ nĩ aigire Adani is a clean deal no ngĩcoka ngĩririkana atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Gatonye mũndũ ũrĩa minister wa maũndũ megiĩ energy etagwo Opiyo Wandayi na nĩ nominatirwo gũtuĩka minister nĩ mũndũ wĩtagwo Raila Odinga koguo angĩkorwo gwĩ kĩndũ kĩngiumana na deal ĩyo no agĩkorwo onake nĩ egũkĩmurĩra hau na o ũguo wauga Kentraco no ĩkorwo by the way Kentraco nĩ kũgayagĩrwo mbeca koguo koratoro no ikorirwo Kenya Power ũtũrĩhaga o mweri nĩ ĩngĩkoragwo ciothe irarĩhwo irathiĩ mwena ũrĩkũ and in fact kwari ũhoro wa marĩhi mao mweri ma Kenya Power nĩmo maramũrĩkwo mũno nĩ Adani mau nĩmo tũrĩrĩhaga Adani namo tũtirĩmũrĩhaga na maũndũ ma Kentraco ndĩrĩ mbeca nĩ kũgaĩrwo gayagĩrwo ĩtambie majĩkio infrastructure mahorie yes no anyita rĩu infrastructure nĩyo ya Kentraco no nĩ ya nĩ tuge nĩ ta ya gĩthirikari no Kenya Power nĩyo koratero itũ tondũ nĩyo ĩna kĩgĩna kĩrĩa kĩa o mũthenya koguo twĩ hatĩka-inĩ na ndĩrathikĩrĩirie mũmbunge wa gũkũ Starehe wĩtagwo aratwĩrire atĩrĩrĩ tũrathiĩ tũingĩrĩte thĩinĩ wa global international companies tũtirĩranagĩra maũndũ tũrĩranagĩrwo nĩ andũ angĩ ũcio ti ũkoroni rĩu hau nĩho twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩmũrĩka kana nĩho twerekeire rĩu nĩ twaneana power nĩ tũraneanire chief ũgima wa mwĩrĩ rĩu tio SHA kana chief ĩyo ĩmwe na nĩ tũraneana kĩharo na angĩkorwo Raila akiugĩte Adani nĩ mwega-rĩ koguo kĩharo kĩu ndĩrona gĩgĩthiĩ na twakĩigua mũnene wa bũrũri ena kahiũ na gĩkwa-rĩ arĩa-rĩ ũngĩkĩrora wega-rĩ ambunge nĩ megũkĩrũgamia koguo tũrĩranagĩrwo bũrũri ti thirikari ĩno tũrĩranagĩrwo internationally na tiga nĩ Gen Z yarehire kaũndũ-rĩ kĩgĩna treasury tũraranagĩrwo nĩ IMF na World Bank koguo nĩ wega twĩyũrie are we in control of our own country or is the government in control of its own state okay reke tũkĩingĩre thĩinĩ wa Mbaratha nĩ kaũndũ karanjĩkĩra kĩeha hanini atĩ ũgima waku wa mwĩrĩ wĩna mũhĩndĩ yes ndege yanyu maũndũ mothe wĩ India thitima yaku nĩ ya mũhĩndĩ ũngĩrora mũndũ ta Raila Odinga-rĩ ona gũsapota gwake nĩ no kwaria tu na kanua kuga Adani is good Gatonye ũngĩrĩrwo bilioni 2 kuga ũguo gwiki ĩkuga ũguo wĩrĩrwo nĩ ũkũheo bilioni 2 na contract nĩ ya mĩaka 30 we nĩ ũramenya mĩaka 30 ndũgũkorwo gũkũ ũngĩka atĩa what would you do rero tokuga we Mũtonya agakuga sema tu mũciari nĩ kuga mũciari mwega nĩ atigagĩra ciana igai na ndamenya no uge ũkaigwo kwarĩta no indo cienda na uge ndũgĩte ũndũ gũtirĩ mwana igakaigwo indo cienda mweri wa gatatũ ahota kuga ũndũ mwerũ akĩrwo no ngĩtana mathabu maya mothe Adani bilioni 95 na nĩ cia gũkomba macoke marogotage bilioni 21 for 30 years tũgũtaraga tũkona vaida yao profit weheretie expenses nĩ kĩndũ bilioni 500 ma bote imagine 540 billion twatwara bũrũri wa nanja icio nĩcio mbeca iria mũhĩndĩ no Adani ndakĩrĩ woika he andũ angĩ marathiĩ rita arĩa he andũ pension yao ĩ hau okay mĩaka 30 ĩtiĩrĩ aya ketũgĩũke nĩgetha tũkĩambĩrĩrie Mbaratha thaka mũthako ũyũ cagũra box roreciria na uge waku na mũnyaka waku hinya *496 hash. Decomed Africa Trust ni gikundi kia madagitari kiria gibangaga medical camps cia guteithia atumia kurwa na murimu ta breast cancer na cervical cancer. O muthenya atumia kenda ni makuaga kumana na cervical cancer riria nayo breast cancer niguo murimu uria wonekaga muno hari atumia.
nĩguo kũhotithia mbeca cia kũmahotithia gũkinyĩra atumia aingĩ. Media Max Network na kameme kayo ka mũingĩ tũnyitanĩra na Dekamed nĩ tũragwĩtĩra thoko nĩyo auction ĩrĩa mareta Luxury Goods Auction. Auction ĩno igakorwo Angae Hotel Mombasa Road tariki 17 mweri ũyũ kwambĩrĩria thaa 11 hwaĩ-inĩ. Indo iria cikendio nĩ luxury handbags, safaris, dresses, staycations, artwork na ingĩ nyingĩ. Tigiti regular nĩ ciringi 5,000, VIP nĩ ciringi 10,000 na VVIP nĩ ciringi 15,000. Ũhoro makĩria hũra 0700 050 190. Iwe nĩ ũracemania na mbeca tondũ we niĩ ndegarũra mwena ũyũ, there is no money. Ndegarũra ũyũ ũngĩ gũtirĩ ona kĩ. Ĩni kana ũgakora atĩ maũndũ maku mothe nĩ marũgamire nĩ ũrĩa mũhuko waku gũikaire. Take an about turn. Angĩkorwo wĩna thimũ nĩ woregete kũingĩra mbeca-inĩ, imagine kuma hau thimũ-inĩ yaku no ũcagũre box ĩmwe wĩhotanĩre nginyagia 5 million shillings. Na no kũhihinya *496# wekire kuma ciringi 70 nginyagia ciringi 1,000. O pick box ĩmwe gatagatĩ ka ĩmwe nginyagia 6 na no wĩhotanĩre up to 5 million. Tamere rĩngĩ. Ũrahihinya *496# ũgekĩra kuma ciringi 70 nginyagia ciringi 1,000. Ũgacagũra box ĩmwe gatagatĩ ka ĩmwe nginyagia 6 ũkĩhotanĩra up to 5 million. Wagĩeterera kĩ? Mwareki wa wonjoria. Muthia bengi nene bũrũri-inĩ wa Amerika ya JP Morgan Chase nĩrĩkĩtie kũhingũra wabici gũkũ mũciĩ wa Nairobi thutha wa wetereri wa mĩaka 12. Bengi nene bũrũri-inĩ nĩyo ĩtangathĩte ũhoro ũyũ ĩkiuga wabici cia JP Morgan gũkũ bũrũri-inĩ irĩ hũthĩkaga kũgacĩrithia motungata ma bengi ĩyo gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro. Ũndũ ũyũ wonekanĩte o rĩrĩ mũrũgami mũnene wa bengi ĩyo Jamie Dimon erĩgĩrĩirwo gũkorwo agĩcera gũkũ bũrũri-inĩ na mabũrũri mangĩ mana gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ica ikuhĩ. Diamond akoretwo akĩendekithia bengi ĩyo kũgĩa na mĩri gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika nĩguo kũgacĩrithia motungata gĩtarũ-inĩ gĩkĩ makĩria kũrĩ kambuni iria ikoragwo ikĩruta mawĩra manene na ikĩhũthĩra kĩgĩna kĩingĩ. Wabici ĩno ya Kenya nĩ wabici ya 10 bengi ĩno gũkorwo ikĩhingũra nja wa Amerika. Marĩhi ma gũkombora nyũmba cia kũiga mĩrigo Marĩhi ma gũkombora nyũmba cia igũrũ cia kũiga mĩrigo nĩcio warehouse gũkũ mũciĩ wa Nairobi marakũrire na gĩcunjĩ kĩa 5% kwa ihinda rĩa mĩeri 6 ya mbere ya mwaka ũyũ. Ũũ nĩ kũringana na kambuni ya Kite Frank ĩrĩa yonanĩtie marĩhi maya marakũrire kinya ciringi 775 o harĩ square feet, ona gũtuĩka marĩhi ma nyũmba ta ici bũrũri-inĩ wa Uganda nĩmo marĩ igũrũ kinya ciringi 904 o harĩ square feet. Kuongereka gũkũ kumanĩte na kwambatĩra kwa ũbatari wa ũigi wa mĩrigo kumana na kuongereka gwa kambuni iria irendia mĩrigo kũhĩtũkĩra mĩtambo ya kĩrĩu hamwe na kuongereka gwa kambuni iria iraheana motungata megemaine na internet. Mĩciĩ ĩngĩ mĩnene ĩrĩa ĩrũmĩrĩire Nairobi harĩ kwambatĩra kwa marĩhi maya ni hamwe na Lagos ya Nigeria, Johannesburg South Africa, Lusaka, Dar es Salaam, Gaborone hamwe na Lilongwe. Mau nĩmo marĩ kĩarĩki-inĩ kĩa wonjoria ihinda-inĩ rĩrĩ ngĩkwendera watandũku wonjoria-inĩ waku citagwo gĩkama wa Mwaura. Kameme kayo ka mũingĩ tuma kĩarĩki-inĩ gĩa thũgũrĩ. Haya, katucokererie thĩinĩ wa Mbaratha na kambuni ĩtagwo Username Investment nĩ maragwĩtĩra project yao njerũ ĩretwo Konzamana Gardens Phase 2. Nĩ project ĩ barabara-inĩ ya Nairobi Mombasa Highway hakuhĩ na taũni ĩrakũra na njĩra nene mũno ĩtagwo Malili Shopping Center. Gũkũ Username nĩ mekĩte maũndũ maingĩ. Kĩa 8 ũrenderio 750 na no heo kanya ga kũrĩa kahora kahora, no heo nginyagia mwaka mũgima. Andĩka kiugo mũgũnda message tũme kũrĩ 20321. Tucokererie na ndeto ĩrĩa metha-inĩ, ndeto ya kwambĩrĩria nayo nĩ ũhoro ũyũ wa kũhagũrwo kwa Deputy President cira ũyũ ũrambĩrĩria thĩinĩ wa bunge ya Senate. Ndiũ kana igoti rĩgũtuaga itua rĩa kana cira ũyũ ũkwambĩrĩria thaa 2 na riboti kana itua rĩrĩ nĩ rĩatuo nĩ igoti bado rĩtiratuo. Yes, tũgũkĩmenya ũrĩa gũgũthiĩ. Twambie nawe wakiri, nĩ gwatuĩkire bunge nene yarĩ mob justice. Andũ nĩ moigire gũtirĩ cira ũngĩathikĩrĩirio wĩkĩene Gachagua, gũtirĩ kĩhoto angĩonire. Maũndũ mahota gũcenjia Senate, andũ maraiga Senate no ĩkorwo a bit sober. Hihi yahota kwĩyonania ta upper house ĩrĩa ĩngĩhota gũkorwo ĩgĩtua cira na kĩhoto. Andũ angĩ makoiga no, cira nĩ mũtue, maũndũ nĩ mathiru, gĩkĩ gĩothe no kĩndũ gĩa formality. No nyende kũigua woni waku mũtaratara ũrĩa tũthiĩte na speed ĩrĩa yothe tũthiĩte nayo, ũrona maũndũ magĩikara atĩa?
Jigete bana gatonye oguo iga bunge yo ya ndikane ko ere nini kaneo nene tondu ni hakona debate yo kana National Assembly ne nini kuri Senate kana Senate ni upper house ugara maundu maingi ni hakona debate yo ya kuga ino National Assembly ne bunge ria nene anyway oguo oroiga kwari na maundu maingi muno mahetokio ni National Assembly matari na uiganiriru ginya makumo public participation tondu constituencies cikire yao na niko wagikagwo public participation na maundu maingi ginya debate uria yathire na mbere na uria mahandurire Gachagua thiini wa bunge yao ona heana side maundu make mwena wake wa rugano gutiari mundu ahanaga tai na horo na undu ucio na ndanakwira ringi atiri ugirwa process ino yothe kuma muthenya uria motion yarehirwo ginya muthenya uria agirino gukwa impeachwo muthenya mwisho korwo twathie na deadline ciothe nginya mwisho ni hakuhi thiko 20 kana 25 hau uguo almost no na riu process gakaga ndika ni ateki wiki imwe ngwiciria gaguthie less than about 2 weeks ole tole to 2 weeks gaguthie ole tole to 2 weeks actually no ungikirora mwena wa Senate riu ira muthikiria cira wake kana ira thikiria impeachment yo muthire ti Senate pass ni kindu twitaga committee of the Senate ya whole house magiro itha mathondeke committee ya andu 11 kana mathondeke committee yao othe magike decide megithondekera committee yao. I think that is how it was gutiathurirwo andu 11 koguo muthenya wa muthikiria as a committee na committee ikoragwo atiriri murehe evidence yanyu maratathi mau mothe tuthikinita igoti ria kaundu o toria cirore ongirathi na mbere igoti-ini koguo Senate ni rago kikorwe kimuhe kahinda kega muno mawakiri make aya nao moke ni roni na timu ire rauma National Assembly roka ni timu ire ho ndungu ya andu akumana guku MPs akumana guku na wa Nyanza na nitugaga itu guku gutire mundu gitwa ungehota gutwara motion no watharaka witagwo murugara na okay ni tharaka guku mwena wa gitu kia bugu kwa mutonya ndegeciria kuri mundu ndegeciria kuri MP guku ungehota guthie ku move motion ta icio guku ithe tuli andu akeki agonda kuri wakinya kuri ngokeki kuniko kuri but let us ketwerere no that's very important Nimogo to lose point ya abodi na mena point yako gatere akotire mundu gukugitongero but ni onakiona andu aria mararehe motion yo kumi defend haria Senate momete National Assembly MPs ya National Assembly maroka kumi defend kumite boharia Senate na Gachagua ni akina mawakili make aria megoka kimutetera na maundu macio mothe koguo ni kaundu kahana igoti koguo ni kaundu goko gathiriri oiro gathikiririo wega uria uri no tukiuga atiri up to that extent Senate ni rauta wira wega na ndiraga muthenya uria guci erutaga wira ogo ni undu ni ri na andu anini ikorana members ya nini ino ingi ikoragwo na hakuhi andu 300 ma 50 kiu uguo 49 koguo Senate ni ri na kauigirireku kau gako igithikiriria wega na ona githikiriria debate ta so far no ria debate ka governor uyu urarutagwo ni ina sober minds the issue ni riri bwana Gatonye kana ona makedibate ka gori already order ne yumete na kore igo kumera kana mo debate ka mo debate turenda outcome ikorwe hano angikorwo outcome ne predetermined megukorwo ona makuhe chance jagathia no mari kuruta mwisho wa horo na megukuruta hatari maundu maingi mekumuruta hatari maundu maingi muno nikora andu marageria kuga atiriri Senate ona no irege kuthikiriria watho wa igoti ingirwo ndikamurute no ethie na mbere na kurega kumuruta. That is still another view. No the point ni atiriri agikorwo ni decidete agikorwo tondu this is a political process ira gikamo igaga any sorry, it is the Senate itself that said yes gingi no raigire we mwenye arathoma raiga irrespective of whichever contender that comes in we will proceed kogo no already leo ni mogete ati tutiguthikiriria igoti no makiage guthikiriria igoti na still clear Gachagua which would be another way of them kuria miena yeri. You get what I'm saying? Kogo no reke tukiugia atiriri still point ako mairetwo o niguo mugutua tondu ino ni political process na oria ikonyerega kwira andu haha Senate na National Assembly ti ati Mbaratha ria ngina Ikuru cikoragwo jemwe haha in fact mari agaraji handu hamwe koguo othe ni maramenya oria marakorwo magitua koguo riu hau ni ingiuga atiriri Senate ni kumuthikiriria wega ni kumuhe chance ni kuigua miena eri wega ni roni maratwarire kirori kigima pick up ngima ya evidence ya documents koguo ni gukorwo igithikiriria ciro cio wega for 2 days
days. Okay. No agikorwo itua rĩao nĩrĩtuĩtwo already no matter how. Okay. Haya, reke nĩ ngũcokererie nĩgetha tũkeherewe mheshimiwa Ikonya no ndĩronire rori ĩyo ya evidence ya twaro ndĩrarikana wa home ya hot air kwaja mato tũtũrera inyuĩ Yere kanta ige. Yoyaga na igũrũ ĩgaita. mato tipa Ala thota rete ũtukũ tiga hau mũroigo. Maratathi marĩa makĩria maratwarire. mũkĩrwo nĩ hotea Ma public participation. Nĩmo maihũire hau. aya mairwo nĩ hotea Yare rĩera ihiũ biũ. no tĩrirwo wega aya reke tũcokererie thutha wa ndagĩka oro ĩmwe ndĩrenda gũkorwo rwa faras nĩ mũtambo wa taxi na ũyũ nĩ mũtambo ũrĩa ũkoragwo atĩ no wĩtie taxi thimũ-inĩ yaku no mĩtambo ĩno nĩ ĩgĩũkĩte na faras nĩguo mũtambo ũrĩa ũratherema na ihenya mũno na ngĩũka nĩ ngũkwĩra gĩtũmi gĩa faras gũkorwo ĩgĩtherema na ihenya ũũ. Bishop Julius Karano wa ACK Diocese ya Murang'a South, Reverend Dr. Muremi Misheni Director na Reverend Paul Gushuvika wa ACK All Saints Kafati Mokerezu Parish ni maragwetera The Great Harvest Mission. The Great Harvest Mission. Mwena wa Kafati tauni kwambĩrĩria mweri 14 nginya mweri 20 Oktoba. Oho, Friday tarĩki 18 nĩgũgakorwo na kesha ACK Kafati ĩrĩa ĩkamemerekio ĩmwe kwa ĩmwe Kameme TV safari-inĩ ya kĩgoco nĩũgoka ũcemanie na aini ngũthita Chiro wa DP, Shege wa Wili, Miriam wa Mũthũngũ na angĩ aingĩ. Tikavagara. Wĩra nĩ mũtu. Nakorwo tikavagara. Ona kabotho nĩ ũcio gĩkue. Halo, tatũretare kabara ya ngano na ya ngima. Teke. Kabotho nĩ ũcio kue. Arĩa moĩ nĩ moĩ atĩ kabagara ya ngima na cabaci nĩ ciehotanĩire. Ũtarĩte ngima ya kabagara, ndũkauge nĩ ũrĩte ngima. Cabaci gũthakara, ngima nayo. Dukaini ndugetie mutu. Na usinikoseshe tena. Ugali sasa ni kabagara. Etia kabagara. Haya, horegireke gucokerera namba ya thimũ ya kabudino ya username mena mũgũnda mareta Konzamana Gardens Phase 2 hakuhĩ na town center ya Maliri kũrũrenderio 750. Andĩka kiugo mũgũnda message ũtũme kũrĩ 20321. Tũreka tũikare kaũndũ gaka kagwetwo nĩ wakiri. Wakiri gagũtirĩ MPs aingĩ. Especially kuma gũkũ gĩcigo-inĩ gĩkĩ gitũ mangĩhota gũthiĩ kũrũgama na mawakiri kũrĩa igoti-inĩ rĩrĩa rĩa Senate. Akahane tũgũkenda tũgĩcoke mbara nginya mheshimiwa Ikonya. Tareka ngwĩre ũndũ ũmwe na nĩ ndinda njĩkwĩra haha andũ arĩa mathuranaga nĩ ngwenda kũmwarĩria rũciũ rwa ũmũthĩ. Nĩ mũkwenda mũmenya gũthurana ti ũndũ wa itherũ. Na nĩtuonete ti ũndũ wa itherũ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũgereirio. Nĩtũbatiĩ gũthura andũ mena substance, andũ mangĩhota gũthiĩ kũargue na the likes of akina Atiende Amolo, the likes of akina Karuma nao. Andũ arĩa tũtwaraga mbunge gũkũ kĩrĩma nĩ tũrĩ kĩũndũ kĩho gĩa kũiguĩra andũ tha na nĩ tugaga atĩrĩrĩ reke tũtware yo nake agake tũtware yo nake agake itherũ rĩu hingo ĩrĩa arĩa angĩ marathura the finest andũ arĩa fine kwao magatwara na nĩkĩonaga rĩrĩ rĩngĩ ti kwenda arĩa mbunge itũ matendaga kwaria gĩthũngũ nĩ kĩritũhaga kĩambagia kũmaritũhĩra makĩhĩta no makĩhĩtithio marĩa maũndũ kwamba kwĩhĩta tiga rĩu gũthiĩ gũtwara mũcwanda ũguo mũndũ agaikara mĩaka 5 atarĩ igondu no acekondio ndũ aige ona idea nacio no rĩu ndanjĩka atĩrĩrĩ itiumaga na gĩkũyũ ona nĩirega kuma itiumaga na gĩthũngũ rĩu aciuga tondũ kũrĩa wĩtĩkĩrĩtio kwaria language ithatũ tu rĩu no ĩmwe tu mangĩgĩtũmĩra gĩthweri nĩ kũmaritũhĩra gĩthũngũ nĩ kũmaritũhĩra no magĩtũmĩre sign language ĩna ciĩko ũgũrageria kwenda kuga mararia na ciĩko but it is important tũgĩthurana tarĩu ndĩrakũra atĩrĩ tarora assembly citũ tũkorwo nacio wĩragwo atĩrĩrĩ mũmbunge kana MC ũrĩa mũgũthura the basic education means mũndũ wa form 4 ũcio nĩ mũkinyanĩru wa gũthura MCA nĩ agĩthurwo MCA nĩoka nĩ njĩra mbunge wathoka mwĩra atĩrĩrĩ nĩ ũbatiĩ kũruta wĩra wa kũvet andũ ta CC na andũ arĩa othe marabatara thirikari-inĩ nĩo mabatiĩ kũvet andũ acio marerwo mavetĩ makerwo nĩ watho atĩrĩ mabatiĩ gũkorwo na degree ũguo we ndĩrwo na university kana college na governor waku ena degree na mũndũ ũrĩa wareherwo atuĩke CC wa health wa education wake ena degree mũndũ wa Ngai mũndũ ũcio ũranjũka mũhenie mũtinjiaria tondũ na ndũramenya ũrĩa iga
ndũnaigua ndũ rĩu koguo nĩgwĩka atĩa rĩu kĩonaga ta rĩu debate cia hinya ta ici ciĩ gũkũ cigĩthiĩ gũtwarwo mbunge na kũndũ kũrĩa kũrabatara waraganu kwarĩrĩria ruga nĩ ĩrehaga thĩna kidogo na ningĩ nĩ tũrĩ kaũndũ keho ga gũthura rĩu andũ tondũ mũndũ ta rũrĩa atinithagia keki wega ũcio nĩ mũkamũhe wĩra ũngĩ anga etagwo anga wa matwĩ atĩ anga nĩkĩ arekithagia anga nĩ matingarĩ na mo anga kĩ ĩndĩ wona wana ũcio tũkorwo naguo nĩkĩo igua andũ ithuothe metagwo awama tigana wa matangi njũĩ wĩ ndagĩtarĩ aya angĩ awama ici ingĩ ciothe ona ũkĩ andũ megathura ndirĩ mũciari ndirĩ mũciari ona tiga ũguo na njĩra ciarĩ cia kwĩrĩria gĩthurano atĩ mũndũ nĩ ehithire na kũu agoka na kĩgoti gĩtarũkanu na ta mũndũ ũngĩ na haha rũgongo ũngĩrĩ na kĩgoti akĩhũrwo mbica rĩu nĩ aiguĩrwo tha tondũ nĩ atarũkĩrwo Gatonye tũtanarũga ithaa-rĩ tũkiuma thĩinĩ wa National Assembly tũgĩthiĩ Senate rĩ ngwĩciria nĩ wona nĩ twatigana na kanua rĩu twathiĩ watho haya reke tũgitha tondũ nĩ tũgoka hau gĩkama tũĩti rĩu ti kũhũyũka to harĩ rĩu haha nĩ ũkĩmenya nũ wanyu harĩ hangĩ harĩ mũhũyũko haya reke tũrũgie itha na ndĩrenda ũingĩre thĩinĩ wa Play Store ya thimũ yaku we the Faras nĩ mũtambo wa tegithi ĩno nĩyo ĩrendwo mũno na ĩrendwo nĩ ũndũ marĩhi haha nĩ mabacĩrĩre na mũno makĩria Faras no wĩcagũrĩre Faras